Mwega rucine. Miaka yakwa ndeiganite gukorwo ngikwariria, no ni kuronania ta andu aria magukuhiriirie ki miaka matarakwariria, na koguo ngona ni wega nie kwaririe. Na wa mbere ngwire ati ndire ndorwo ni mwana, na koguo ni ngwenda gutuika empathetic na undu uria uragerera. Maito, uhoro waku we guka guku nenda-ini na guka kuruta ndeto cia thiini muno cia family yaku, cioria mwaracaniirie, uria wokire kuonwo ta muciari, no na maundu maingi muno mareyumiria ri, ni uratuma tukuone na njira itari njega, na ni uratuma twiyurie ciuria nyingi muno, na ni uratutwara gacira turaugite tutigukugereria na gacira turaugite tutikugerera, no riu kia hinya ni watunyita ni watutwara gacira kau, na tondu niwe werehe maitu ri ukatunanire njung'wa twaranirie. Atiriri, mutumia Mugikuyu ri, ndeto cia ndundu ndathiaga gucianika, na nikio itagwo ndundu. Ni uraririe kamera-ini imwe kana thiini wa platform imwe, na urauga atiriri ati Tash ndagurariirie Betty, uguo ni kuga ati ucio ti mutumia wake. Maitu, ingigutwara tu hanini, mutumia Mugikuyu aguraragirio ciana cigana, ciana cihe ciathie ciataha ruru na igoka ikaigirira ngo makumbi iguru. Aguraragirio ekindira na aguraragirio atiga kuga kundu kuria ndikenjerwo mbui. Atumia aingi nginya ya manjindoreire thaa ici matigurariirio, no ni maugaga nie ndi wang'ania. Atumia aingi athuri ao ni makuire matamagurariirie, na matiacokire kwao, na matiacokirie ciana, kuri matua matatuire, tondu uhoro wa kuguraririo na uhoro wa kuracia ruracio maitu rutithiraga. Undu wa keri, ndubatie gukorwo ukiariria ndeto ici kamera-ini maitu. Your house is burning. Your house is on fire. You decided to sit on the fence mathiko ma mwana waku mavagwo. Giki gia kuigire na gia guikaririe ruraya maitu ri, niki giki gikirite mwana. Haha niho emotional battalion mokaga na makanjukirira muno. Maitu, we niwe watigeirwo mucii waku ni mbugua, na muthuri ari kuhuruka atigaga mutumia na kihoti gia guikarira nginya giti giake na gu call the house in order. Kungikinya ati ndwaiguire uri involved thiini wa mathiko ma mwariguo, ni ungioete ndege na uke, ni ungiarugamitie mathiko. You are the mother. Yes, you can get a court order no rugamie mathiko ma mwariguo na uga mathiko maya matiguthikanwo until we get order. No riri mathiko maya ri ndwarugamirie.